Notithi ĩno ya kwanĩrĩra mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee NDC ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni mũthenya wa ira nĩyo ĩrarurumũrire werũ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcaca matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ĩgiĩ nũ wĩna uge wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩoni aranĩrĩire atĩ tarĩki 24 na 25 mweri wa gatatũ nĩguo kĩama gĩkĩ gĩgatabania mũcemanio ta ũrĩa watho wa kĩama ũtarĩirie, na hamwe na maũndũ mangĩ marĩa magakinyanĩrio mũthenya ũcio nĩ kwamũkĩra atongoria arĩa marathurirwo na kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnene, gũtabania gĩthurano gĩa kũihũria mũthenya ma atongoria a kĩama na gũthũrima mĩbango ya kĩama gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Riri wa Jubilee nĩ mũhĩtũku no ti kuga Jubilee nĩ thiru. No mwahũ wa atongoria arĩa makoretwo makĩenda kweheria Kĩoni ũtongoria-inĩ wa Jubilee nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ya kũregana na mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ Kĩoni na maugĩte atĩ Kĩoni ndanarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ kĩama ũrĩa ũrabatara ambe agĩe na mũcemanio wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya kĩama gĩkĩ NEC na kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩbatiĩ nĩ kũhe Kĩoni hinya wa gwĩtia mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama NDC. Kĩoni amenye kĩama kĩa Jubilee ti kiosk yake na ti nduka yake atĩ okĩra ongorwo nĩ ekũrĩagwo nĩ mũtwe akauga ekũrora na gũkũ. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama Nelson Zuya, mwaho ũyũ ugĩte atĩ mũcemanio wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri NEC nĩ yatabanirio tarĩki 10 mweri ũyũ na gĩkinyanĩria gwĩka mũcemanio wa kanjũ nene wa NDC ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩgũka, na ningĩ gĩkinyanĩria gũthuthuria mĩgendere ya Kĩoni kĩama-inĩ, na ũguo makauga Kĩoni ndarĩ na hinya wa gwĩtia mũcemanio wa NDC. Kĩoni ti secretary general wa kĩama, gũtirĩ marũa angĩandĩka ma kĩama. Hamwe na ũguo, mwaho ũyũ wa ũregani ugĩte atĩ Kĩoni nĩ athire igoti-inĩ kũregana na mũcemanio ũrĩa wekirwo wa NEC, na mĩthingi-inĩ ĩno Kĩoni ndangĩtie mũcemanio wa NDC. Kĩoni akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio, naguo mwaho wa Kanini ugĩte nĩ ũkwambĩrĩria mũtaratara wa kweherania kĩama gĩkĩ na Azimio na gũkĩnyitithania na Kenya Kwanza. Rũhonge rwitũ rwa NEC rwauga nĩ rwambĩrĩria thabarĩ ya kwĩyeheria muungano-inĩ ũcio wa Azimio. Jubilee hatutoki Azimio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta Jubilee Azimio tiga mwene Jubilee na nowe chairman wa Azimio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.